Thus, to make animal feed affordable to farmers and attract more manufacturers to invest in the sector, I propose to exempt these raw materials from VAT. Nirianirira riatigiria arimi a mahiu mari na gikeno makihoka guguithirio thogora wa irio cia mahiu mao uri ukoretwo ukiongerereka o muthenya hari miaka igano na mihituku. Ona kuri uguo undu uyu waya kwaga gukinyanira ica ikuhi, athondeki irio cia mahiu makigweta thogora wa indo iria ihuthikaga uthondeki-ini uyu ta iria ikoragwo na goro muno. Ni arahotire kuruta igoti riri ria mahiu na turauga ni thengio muno. No rimwe ni farmers kana arimi ni metagirira gukorwo kwina kuguithio kwa bei kwa na ihenya, na ungitukurora rimwe ni kuremaga tondu irio na indo ici cia guthondeka irio cia mahiu nyingi muno ciumaga mabururi manja. Kuringana na murugamiriri munene wa kambuni ya Bidco Land Olex Haman Githinji, gicunji kia 60% kia indo ici kiumaga mabururi ma nanja, uguo akiuria thirikari kuhura murimi njeki niguo ahotage kwirimira indo ici. Tutihotete kunyitana wega twikuririe indo ici guku ni indo bulk, ni indo ciina uritu muingi muno, tungithi na mbere guci import gutiri hindi thogora ucio gathi na thi. Koguo thogora wa irio ici no uthire na thi, tungiambiria gukuria indo ici Kenya. Niguo kwandandora umithio kumana na mahiu, arimi makorio kuhimbiria urimi wa kiriu. Urimi wa mahiu kuringana no gutuikarite na tumigunda tunini ri, ni twagirwo na ithe twicirie njira ingi ya kuruta biashara ino ya mahiu, urimi wa mahiu tukirora tumigunda turia twina tu. Tuthina munene muno ona kiria onaga broker igioka gatagati-ini ni ku aggregate, ni gukusanya indo ici ciothe. Kwa ihinda riri kambuni ya Bidco inyitanire na kambuni ya Land Olex kuma bururi wa Amerika niguo kunyitanira uthondeki-ini wa irio nginyaniru cia mahiu. Handu-ini ha metha ya wonjoria ya Kameme TV, ritwa rakwa ni Bataru wa Mwangi.